Uthaka na urungaru wa muini wa nyimbo cia muthungutho uria witagwo Samidoh mucoki niguo uragaga cucu umwe hindi iria amuona akina TV-ini yake. Cucu uyu augite ati ona Jose gatutura amuonaga agakua ciega ni tondu kirugamo kia Jose kimuririkanagia uria muthuri wake ari muraihu na mwega na wari nderu thaka na mugambo mwega ota wa Jose gatutura. Ningi cucu uyu ni ahithuritie ati ona kamoko uria winite mwoboko ati amuonaga akihura kinanda kiu giake akerigwo ni kunyitwo ni ngunyiriri mwiri wothe. Na tondu cucu uyu arakiaragiria ndeto ici nenda-ini cia ukinyaniria na twinaga video kau, reke tukuonie na nigetha onawe wiiguire akihana uhoro uyu. Samidoh ndingimuthikiriria ni o ndingimwenda haku niki mundu ndirarora uguo ngaga hinya. No, I mean, then I was a mean to you more. And on a tarity, as my robe, Mandinga Modicilia. Gaga enough, Pio. No, Echo Hengesa Mudanyo. Nindera Mudanya Mudanya Ungarawa Taifa. Taifa. Ela Mainaga Korea. Oh, Nimida Manyagaku. Jamuri. Nimona Kalon, the morning and Guy, Jehovah, and Garibone Kake and Eagle on the Tikapa Tangero at TV. Ni tosio ndingi mwenda. Aikuna kukunaga. Konyu nanga kwa pio. Kwanja haha ika Samidoh. What? Ninde wao. Ndingi mwenda hakuwe nani. Hei niwe gita kwa Jose. Jose gatutura. Kanda ndai hutake. Mwe. Endi dikana ya mudhuli wakwa. Ali mula ihutake. Ni jita Museneneki wiga tu.